How are you? Kuhingwo kwa mathukuru ma Bishika Ifere ka Mwangi na Mitero kwirikanite kumanite no kunderu arutwo na thogora wa iguru makiria wa kurugamira ngarama ya kuramata mathukuru macio. Kuringana na mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kururia, kuri na ũgwati wa mathukuru makiria kuhingwo amu kuri na kihiri kia mathukuru kiri na namba nini makiria ya arutwo. Kururia erekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kunyagia ceki cia basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 29.6 arutwo ngiri 4 kuma mathukuru 25 makigunĩka. Ũmũthĩ nĩ twaheana ceki ya ciringi mirioni 29 na ngiri 600 iria twahe thukuru 25 cia day cia secondary iria ina arutwo ngiri 4,400 na o mwana aheo ciringi ngiri 7 o mwana na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũiguithania tũrĩ othe atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ tamu ya mbere mũciari o wothe wĩna mwana secondary Gatundu North yothe ekũrĩha ciringi ngiri 1,500 icio ingĩ ciothe nĩ ciarĩhwo nĩ CDF. Aciari arĩa twaranirie nao maugĩte nyanake nĩ iregete kũhikania na arĩa marika ihiko-inĩ makagĩa kamwe na makarĩkia thabarĩ. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ moritio gwĩcũrania kĩarĩ ũhoro wĩgiĩ ũciari gũkĩrĩkana rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka rũhukaga. Andũ magerie mamenye ũrĩa ciana cikuongerereka tondũ kwĩna ũgwati wa kuoneka thukuru no ithiĩ na mbere na kũhingwo tondũ ona iria itahingĩtwo twĩna thukuru makĩria ma 5 ina ciana less than 100 na rĩu ci ũguo ironania mathi makiumaga igũthiĩ ikinyihaga. Aciari mwena ũyũ nĩ makeneire kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ makiuga rĩu ciana ciao nĩ igũthoma hatarĩ mĩhĩnga amu mĩhuko yao ĩkoretwo kunderetio makĩria nĩ kwaga ibarũa na ũtonga wa bũrũri kũhotoma. Mũciari ndarĩ na kĩgwatio ona mwana ndarĩ na kĩgwatio arĩhĩirwo school fees ĩyo nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na mathomo gũtirĩ ũhoro wa kũingata ciana nĩ tondũ nĩ megũkorwo marĩ arũgamĩrĩre tu. Rĩu no mũndũ egwatirie kũrega gũtwara mwana wake thukuru tondũ nakona ũremwo nĩ gũtwara boarding school wĩna kanya kega ga gũtwara day school. Mbeũ njĩthĩ nĩ maregete gũciara biũ ona angĩ nĩ maregete kũhika airĩtu anake makarega gũkĩhikania arĩa mahikanio kaigua mũndũ aciara kana kamwe ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu koguo reke njuge ti kwega mwena wĩgiĩ ciana arutwo thukuru gũtirĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.